Akiaria hĩndĩ ya gwĩkĩra kĩrore kwa ngirimiti ĩno, Minista wa Maĩ Simon Chelugui nĩaugĩte atĩ mbeca ici igũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata ma maĩ na ũtheru kaunti-inĩ ici. Will greatly improve the lives of Kenyans in these counties with increased water access, improved sanitation, integrated water resource management. Each county will receive approximately 70 million shillings. Mwena-inĩ wake gavana wa Mandera Ali Roba augĩte aikari nĩ mekũgunĩka na tabarĩra ĩno kuona atĩ nĩ makoretwo magumĩirwo nĩ thĩna wa maĩ kwa ihinda iraya. What we care about is development to reach that section. It's not about money being channeled to FCDC, because the moment these programs commence, other politics set in, and we fund the secretariat. In the actual sense, we have a lot of challenge because many of the counties are finding hard to contribute 3 million shilling annually to keep the secretariat and programs going. Mĩario yao ĩkinyĩtwo mbaru nĩ Eden Omar wa rũhonge rwa gũthaitĩra maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wangari wa Mwangi.